hihi ta bururi riu twiha twi gucokia hau interview ni gwire undu uria ndiroire president aroigire horo wama tondu tugaga wa mwega ta wa muru ucirwo uria na kihoto kiunaga ta mugete yes hari maundu meri aroigire ma bata na mama ati thirikari yake niremetwo ni kwaraniria na Kenya ni aroigire uguo yes na riu hau no ngwire kuri andu mekuvutwo ni aroigire cabinet yake ndikite ta uria angitanya aratucokia riria merie ningi gutiri undu mamenyaga amenya mbere ya imekuvutwo mundu ni anjiririe gweterera imekuvutwo undu ucio ngi na uria urajikira kieha kinene muno ni ati ateti a bururi uyu ti andu ega ni mabangire mururungano wa ciana citu ugitonywo ni mitu ucio ni uhoro wa ma na mirurungano tondu ni tonyagwo ri mitu iyo ri gutitonya ki mundu ngimenya na ihenya acha gutonya ki mundu kimukuhiriirie mitugo-ini riu kio wira wakio ri ni gwikana no menye hindi yo andu mararungana kwina kindu gitagwo mob psychology uguo riu kiathie gia tonya handu kio irigo ri aya me haha ri magoka moete irigo yes mitu iyo ri ni no njuge ni yagire gucario muno tondu na to meitu tu na ari amarehi gutonyera biruruga tondu ciana icio no ngithikirio etagwo wandikire etagwo Jonathan Johana Ngeno aroigire ciana icio ri ona ire ciatonyire bunge ri ciatonya bunge ri ari naki na thimo na mai federa na mai niko live wapi kiti ya speaker Mr. Speaker sir niko live wazetu tumefika huko I vote no yes ciana icio ri itire kindu kingi irari nakio we nuona na mbiraro cioka ri tondu mbiraro ri gwiraga iture-initwo kwananga na kunina riu ri ciona ciana ri ona no ikiria marorukana gothe na mbiraro tondu ciana ri itire na kindu kingi tiga kuina nyimbo ucio ni undu uria ingiuga twagirwo kwicurania coke turanie na ciana na tuciaririe ndakure ithuĩ ni ithuĩ tutumite turi aciari a Gen Z ithuĩ ni ithuĩ tuthondekete marakara ma ciana ni ndionaga marakara ma ciana ndonete marakara ma andu agima no ndonyete marakara ma ciana na ithuĩ tuthondekete ithuĩ no ithuĩ tuguthondeka marakara macio tumarunge tondu ciana icio cina kihoto no tungiikara uguo ri na ndakwire gikuratiriri thutha wa finance bill yago kana yeherio ri ucio tiguo muthia acha riu nduria wa mwega na wa batani atiriri tondu gikundi giki kia mbeu njithi gitire na atongoria ri mucemanio ciareta ndungitika tondu ciana ici kwa mbere ona gikorwo ni marakuiguite wega ni ureka to video twega the moment waga kwaria tao magakukana na wakanika riu no nginya twire ciana atiriri ni hakinyaga handu hariri kihoto kirugame no urore gacira gatikae kugia mahuti tondu gacira gakangigia mahuti ri no twikore hatikaine thaituri hatikaine ya bururi wa Shumari meciritie Mohamed Siad Barre niwe thina ono muthi umiaka makiria ma 35 umuthi uyu matire matuika andu wanyita ni tondu wa gukomereria mundu umwe uguo no nginyagia ciana citu tucirorie gacira karia kakuga atiriri kihoto kumania na haha kihoto giki kihande turwirire kihoto gitu hatari kuigwa guoya na hatari kuguoyohio ni andu aria maranyitana migwate tondu andu acio reke ngwire Jeff kindu kiria mareka na guoyo ria ndinaguo muno ni kuradicalize ciana itari radicalize tondu mwana ucio Jeff uria ahana wagutha mundu mweri thathi na niramonire haha mwana ucio ndarora kuinuka mwana ucio arakwira atia arakwira atiriri ni nduite itua ya gukua akorwo kuragaga ithuothe ri giturage na ni uronire mwanake wa muciari urariraga na ikuru onekana ndarahota kwaria andu acio maranyitana migwate nio marahaka thirikari ya William ndoro nyingi muno na kuradicalize ciana president ira aroririo kiuria ni munene wakwa witagwo Linus Kaikai aroririo Mr. President, do you get it?
ni uraigua uri andu marauga president aratuinire rwimbo rwa Shaggy wita gwitu wasn't me tinie na rwimbo ruru atuire ainire bururi ungira wa thabari yake yothe iyo niguo ukoragwo ri unduire wake niguo unduire wake tinie muonire mahitania na Raila mamba mahitania na Kibaki tondu uma ni mahitanite na Kibaki tukiingira githurano gia katiba 205 na githurano gia 207 yes tinie mahitania na Odinga tinie mahitania na Uhuru tinie yes mahitania na Rigathi tinie riu mahitanitie na bururi tinie hindi ciothe atuthakagira kandi ya I'm the good guy inyu ni nyu mohitagiria na muthenya wa ira urari wake wa go take responsibility tigo twira ati ni andu akwo kinyaniria I mean twana ikara haha maita maigana tukimwira atiriri by the way andu aku aruhongerwo kinyaniria ri matiraruta wira no weri no kumapamba tugathi tugakwira atiriri ndudu yaku ya minister ri na we mwenyewe ugatwira ndiraruta wira wikite ni mwaka ni akwi mwaka umwe kuma riria atwirire atiriri ma minister mako matiuyu ria mekaga ukoretwo ugika atia tiga tha ici uratwira atiriri matikoretwo makiruta wira it is the backbone stops with you no rukiuria kinene kiria andu ethi maramuria ni riri niki urenda matirabatara miario maramwira atiriri just do what is right ko ria gatiba yugite atia yugite ambuke matige kuingirirwo nigetha marute wira wao yugite atia ihonge cia thirikari cirute wira aikorwo ni kwandikana mawira twandikane mawira na njira ina kihoto I mean akiingira wabici ni atuhete mwihoko na njira nene muno kwanja mieke ya mawira iri heagwo na njira ya uiganania no riu we tuonete bado andu ona ndigagwo aiganagira atia ta mutongoria wa bururi riria ekuona andu mena masters andu mena degree cia iguru moete ibango iguru na maandiko iguru traffic ni makiuga ni maracaria wira with all due respect na mawira mandu na andu ama mamboga na ki but it is not right twita bururi tukigwa ati mundu wina degree ciake atwarithagia nduthi ona ngikara na andu nduthi makwiraga atiriri mundu to cio agerire gukorwe customer nuona no oka atwambiririe kuhuranira mawira maya ai you know na maundu maya nimo president arerwo atiriri you still don't get it haya tugucokereria na tugicokagiriria ndagika ici igiri tukuhe mundu gwitwo Haruni nigetha kuma hau tucokererie tuthie kura gwa Showmax ndagika ici aratuinira rwimbo rwa Shaggy it wasn't me yes arauga ni utongoria wa president Uhuru Kenyatta uria we ari deputy president uria mutongoria wa aria ingi ari chairman wa committee ya budget uria hakuhi a third ya cabinet yari thirikari niyo uguo mathire maya mothe mangigakinya trilioni 10 we na andu aria me cabinet ini na andu aria me bunge-ini mari ithabu-ini riri no haria ndiramunyita mbarure ni kuga ni twagirire gwika audit ya thiri uyu wathire gwika atia tondu kuga ciringi trilioni 10 nicio cioirwo gukinyaniria tabarira cio thii wa na mbere tukiuga Thika Road yakirwo na ciringi bilioni 34 ni kuga twagirire gukorwo na Thika Road ta 34 ongoro trilioni icio ciathire gwaka barabara yes ni kuga ati agikorwo reri ya kuma Mombasa guka Nairobi yakirwo na ciringi bilioni 300 ni kuga na trilioni 10 twagire gukorwo na reri ta 10 angikorwo ciathia kuruta wira ucio yes uguo ni niĩ ndiramunyita mbaru ni twagirire gwika audit tuthuthurie mathire maya ni moirwo mathire ku kuria tondu nima ciringi trilioni 10 cihuthikite thiini wa economy ni undu wagirire kuonekana na a Kenya makaigua no riri he undu augire aingira bunge address ni yake ya mbere augire ati ni tondu wa wanangi uria ukoragwo thirikari-ini ri nikio tuonaga budget ya bururi wa Kenya iguru undu uria gutagereire in fact we atwirire atiriri no athondeke budget ya ciringi trilioni 2 na bilioni 900 undu uria atari akinyaniria nikiuga andu mahinda maingi matamukuruhanagia na kwaria ma tondu ndari atuthondekera budget ya mbeca icio yes uguo ni kuga atiri tungithinga marima na ni ndirakenire muno auga ni ekweheria mbeca iria cithukagirwo wabici ya mutumia wake tondu tutire wabici teo yes na kwa ihinda ria miaka iriria mutumia wake akoretwo wabici-ini iyo hatiri undu andu monete you know hindi ya
hindi ya First Lady Lucy Kibaki nĩ tuonaga maũndũ. Lucy Kibaki nĩ ahuranire mũno na ũhoro wa HIV AIDS, kũgimaria atumia, you know. Hindi ya First Lady Margaret Kenyatta nĩ tuonire Beyond Zero, mũtaratara warĩ so successful nginya president akiuya akiutua mainstream ũgĩtuĩka wa thirikari ũrĩa wa gũteithĩrĩria atumia kũheo ciana na njĩra hũthũ na ciana icio you know itigakue itikahutio nĩ mĩrimũ unaona. No mĩaka ĩrĩ ya First Lady Rachel Ruto rĩ no mahoya rĩu tũraigua kũndũ gũtiganĩte, you know. Wabici ya mũtumia wa mũnini wa president nayo yehererio mbeca ona gũtuĩka yo nĩ tuonete wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta. Wabici ya mũtumia wa Mudavadi nayo yehererio mbeca, you know. Ũguo nĩguo tũgũthondeka budget itũ tondũ wanangi nĩ mũingĩ, marima macio meke atĩ mathingathingwo nake rĩ nĩ arathiĩ thabarĩ nyingĩ na haha rĩu nĩho tũroiga atĩrĩrĩ rũhonge rwake rwa ũkinyanĩria kuma kũrĩ mwaria wa thirikari nginya andũ arĩa othe okinyanĩria maihũrĩte State House gũtirĩ wĩra marutagĩra president. Tondũ rĩrĩa arathiĩ thabarĩ ici tuticokaga kwĩrwo atĩrĩrĩ umithio wa thabarĩ ici ũrarĩ ABC. In fact arĩa thiaga nao rĩ mathiaga kũhũrwo mbica ũrĩa niĩ ingĩthiĩ kũhũrwo mbica. Thabarĩ yake ya America yarĩ successful tondũ wa rĩrĩ nĩ akuire andĩki a mohoro ona gũtuĩka tiwe wakuire tondũ ndarĩ thabarĩ-inĩ ĩyo twatwarirwo kũrĩa nĩ embassy ya bũrũri wa America rungu rwa ngwatanĩro ĩtagwo USAID nĩyo yatũtwarire. Na wathiĩ kũrĩa nĩ twahotaga gũthondeka rũgano tũgatũma. No hau nĩho ndonire communication team ya president at work mathiaga gũkena ũrĩa andũ arĩa angĩ marakena. Nĩwe nĩ kwaria araugire atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria, araugire nĩ ihinda rĩa kwaria araugire nĩ ihinda rĩa kwaria tondũ agĩkorwo mwandĩki wa president egũthiĩ Rome na kĩrĩa kĩnene gĩkuma thabarĩ-inĩ ĩyo nĩ mwandĩki wa president akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakenire nĩ kũgeithia kuo. I mean nona agĩkorwo Isaac Mwaũra ekuona ndereti ĩno yothe ĩgĩthiĩ na mbere na orio kĩũria nĩ kũrumana rĩ, you know andũ acio nĩo mataramũteithia na akĩambĩrĩria thabarĩ ya kũgarũra thirikari yake yagĩrĩire kwambĩrĩria hau ĩthiĩ nginya kũrĩ a minister na aruti a wĩra a thirikari arĩa mataramũteithia na you know twambĩrĩria hau coke rĩu tũrũmie marima marĩa mbeca cirorĩra tũgũkorwo twambĩrĩria thabarĩ ya kũnyihia mũrigo wa mathirĩ na mahũthĩro ma thirikari. Atiriri andu magure tuthimo twega twa mbica nituo turahonokirie Ketero ira nituo turahonokirie Ketero kuoya mbica ne tondu tutikire na mĩcinga na tutire na maruhio ri twina thimo ici tucihuthire wega. Wona handu mundu arahurio kia hinya ri ti ũru kuoya kabica ucoke wire a Kenya atiriri kabica kau ri ni wangari wakuo hatina thina andu ni mame na bereke ngwire nawe nĩ wahe andũ moe wĩra ũcio no ũnyitirwo tukũ na kũnyitwo rĩ ũgĩkorwo wĩ mwĩkinaĩ rĩ nĩ ũbatiĩ kũnyitwo ũgĩkorwo wĩ mwĩkinaĩ tondũ ũguo nĩguo thigari cikoretwo cihetwo wĩra na wĩigĩrĩrĩki ĩrĩa tiba. Ĩndĩ ndaugire haha atĩrĩrĩ finance bill ya 2024 yagwa rĩ bũrũri ndũgakua na ngora gĩkuire no gĩthĩ gũtikĩria mbunge matuonagia rĩu wona yagwa bũrũri twatha. Haya njoke njuge haha atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩgĩũka wathani-inĩ rĩ yahakire ũhoro wa ngombo gĩko ona ndũngĩcirie nĩ mangĩakombire ona we ũgĩthiĩ gũkomba bengi no wone tarĩ ũru tondũ ũhoro ũcio nĩ wahakirwo gĩko. Tũkiuga haha atĩrĩrĩ gũkomba ti ũru amu ona mũcara ũrĩa mũndũ arĩhagwo ndũngĩka maũndũ naguo ũtangĩkomba ũndũ mũnene tabarĩra nene ndũngĩgũra gakari ndũngĩaka nyũmba ona waya kũremwo nĩ gũthoma wega. Ĩndĩ ngombo toguo Wanyambura oiga rĩ ĩreka atĩa rĩu niĩ mũthamaki akiuga tũgũkomba 1 trillion ndirĩ na thĩna tondũ bũrũri ũyũ njugaga atĩrĩrĩ ndũrathira na rũciaro rũrũ rwĩ muoyo. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra andũ mekĩte atĩa mathiĩte ta ũrĩa andũ marũire wĩyathi na magĩthiĩ ona mbere ĩyo magĩthiĩ tũkorete thĩno nĩ ya gũtiganĩrwo na tũngĩtiga twaka barabara rĩ amu barabara Kibaki ndaratigire barabara na ngarakĩhũthĩra kuga thirĩ gĩtirĩ tũrahũthĩra ũguo nĩ Kibaki rĩu nĩ atwakire barabara nĩ ithuĩ tũrĩ hako nĩ twakombire hatirĩ thĩna. Ngombo nĩ tũrania atĩrĩrĩ ti ngombo ya kũrĩa ti ngombo ya kũrĩha mũcara nĩ ngombo ya gwĩka maũndũ ma gũteithia bũrũri ũyũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata.
tucoke twirane wabici cio ragweta tugwa Nyambura ragweta ri itikae kuika o hau ta icio cia first lady riu ndi uragia atiriri no nya first lady wa mundu gwitwo prime cabinet secretary yeke ndu hau kumuonia ati ni uiganaine na andu ari angi to ni akimuririe hihi makinywa gacha niko ndechira kimura atiriri riu we ndukina wa first lady waku na ndikathia kina wake na nino nyandikino na gitirwa kinene nawe mucaririe kundu totoi agicaririo wobici cio ri itire na uigiririki munene gigatiba acha uguo ndu ria wa bata ni kunyihia mihuthirire ya mbeca na wanangi andu ethi maroigire atiriri matire nondu ona riu ni ndona hatiri na mufata wa mucemanio maroigire atiriri ika maundu ta uria gatiba igwathite na ukorwo na uigiriki na mundu ehia ri akorwo ni anyita kana ungumania ri ni amirwo kiwatho no anyita weka uguo ri Gen Z ri matigoka barabara no gwakorumirwo kuhura githuri ri ni megoikaranga na ndakwira kigucokere tu ndahota kwago kamweke gaka ciana ici cia miaka 20-25 cina hinya korwo ni gathetani ri gatitigitie miaka mingi ya gutengera guku no igitengera miaka iri ino engejetagirira ciana cigatia cidere kanyamu ciana icio cina ihinda ria gutengera ta miaka 30 uguo cingituika radicalized riu bururi witu ni twagia thina reke turumirire watho tondu gutiri ndu mugeni riu igwa rorega gutire watho mweru kete akaima iguru no tiga uria erirwo tene haya wagi ithomo iria tuthomaga ri communication na PR ri he kindu gitagwo manage crisis thini wa bururi kwa ihinda riri twina crisis aria mena uigiriki wa manage crisis ri ni manage crisis uria kwagirire na kuheana ndumiriri iria ingirehe mwihoko tondu tuturite tugite haha kweri toguo hanu yaroiga ni tukoretwo na deficit kana utingiaru wa kwihokana ithu ene kwa ene tutangikaguo tutire na bururi turathondeka ni irima turenja na kwiragwo atiriri wakinya handu wone ni irima urenja ri tondu niwe wikuo ri tiga kurikarikia president ena mweke no ndari na mahinda ena mweke wa kurirukia mwihoko wa Akenya no mahinda mau ni makunderu agirire guthara mweke uyu nigetha tucokerie mwihoko na ni tukwarite horo wa capitation ni ndaugire haha tukiambiriria mwaka atiriri uyu mwaka ugukorwo ri kigeranio kinene hari thirikari na ni tugwikara riu tukiragwo atiriri tutinacokia finance bill no uguo na githomo kia tebeba mwaka uyu ni megukorwo na kigwatio na ni gwenda TSC kahinda-ini gaka yambiririe gwithuthuria na gwicurania tondu arimu ni mambiririe kura bururi-ini wa Kenya riu ngorora riboti iroiga atiriri bururi wa America ni woete arutani 100 kuma Africa niguo mathie magabundithanie kuria uguo gatagati-ini ka arutani 100 70 moimite Kenya na gicunji kinene kia arutani acio maumite Kiambu right twarikiriria ndigwicira hari no ndu ngerekeitu na kiumia kiu kingi kiro